Riri ndereti igie watho wa maigananie thiete na mbere na kuhihuia ngwatira thiini wa bunge ya bururi o undu umwe na kuri ya Kenya. Kabuni ya uthuthuria ya TIFA ni irekereirie maumirira ma uthuthuria maria monanitie gicunji kinene kia Kenya mationete bata wa giturwa kia rugamiria atumia thiini wa bunge ona thengia wa gukorwo na ndereti igie watho uyu iria yonekete kurehe ndugamano. Kuringana na maumirira ma gikundi giki no gikundi kia 43% kia Kenya aria marauga giturwa giki kia rugamiria atumia kiri na umithio kuri Wanjiku guku ningi no gicunji kia 42% kia Kenya nginyagia na riu gitaukitwo ni mawira mari kwa rugamiria atumia makoragwo mehokeirwo. No ndore meciragia na 90 or 75% mangikorwo mari 10 they can brighten Kenya within 10 days. Koguo tutirenda uingi wa andu, turenda uingi wa andu mareciria, andu anini mareciria. Kio ni kiranyitirira atumia no ti uguo muno, ti kia bata uguo muno, no manyihanyihio makorwo ta 20 Kenya ngima. Ino njue nyihanyihio tondu no igwa mishara yo no ithu turengagwo igoti igiuga cinyihanyihio niguo na ithu tukihuthahuthirwo ni murigo wa muturire ndionaga ta giteithagia ni hakwa. Ciĩgiĩ giturwa gia seneta kiria githiĩte na mbere na gutumura mawoni ngũrani kana nĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo ho kana ca. Maumirira maya monanitie aingĩ a Kenya mationete umithio wothe wa giturwa gĩkĩ. Gicunji kia 74.5 kia Kenya gitionete bata wa giturwa gĩkĩ na kwenda na mbe nyihanyihio guku nakuo gicunji kia 59.7 kia Kenya ikiuga hari bata onayo namba ya MCAs ikorwo ikinyihanyihio. Giturwa gia seneta nĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩtarĩ ho tondu nĩo magĩrĩirwo gũkorwo check andu metagwo governors. No riu ni gukora ati governor ni marathie magatemba au makaria mbeca na seneta mari oho marona ikirio. Ningi maumirira maya ni monanitie ati makiria ma gicunji kia 60% kia Kenya ni maranyita mbaru gutafanio gwa kura ya mawoni kuona gicunji kia 60% kia Kenya nikionekete kunyita mbaru gutafanio gwa kura ya mawoni undu uria ukuhotithia mogaruruku maya gukinyanira. Ciĩgiĩ mĩrutĩre ya wĩra kũrĩ magavana, gavana wa Githumo Anyang' Nyong'o akoya gicunji kia 59%, gavana wa Nairobi Mike Sonko gicunji kia 44%, gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu gicunji kia 53%, gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho gicunji kia 53%. Akenya aingĩ ni monanitie kwaga gukorwo makĩiganĩra nĩ iturwa cia guthukio thĩinĩ wa bunge ya Senate, bunge ya bururi ona ningĩ bunge cia county. Aingĩ makiuga Wanjiku ni akuithĩtio mũrigo mũritũ wa kũrĩha igoti na rĩu amwe marendikithia iturwa cia guthukio iteanĩrio kaimana. Nĩ ndereti ĩrĩa thiĩte na mbere na gutumura mawoni kĩondori ta gatagatĩ-inĩ ka Kenya. Ũkinyanĩru wayo gĩtiga wĩhocetie harĩ matua marĩa a Kenya magutua hĩndĩ ya gũtabanio kwa mogarũrũku ma gatiba. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.